Jehova ni twagutea na twagucokeria ngatho ni tondu mwathani wi mwega na wi mutugi ni watuhe muthenya munene muno na mwega riri ngai wa matu ni tukwamuraga pasta witu na Jehova nginyagia mahinda maya no tuikaritie no gatumenyerera ritwa ria kurira ugocu riu mwathani cuthiriria grupu ino ya aheani ngai wa matu ni tondu wa andu aya kanitha uyu ndwagagia kuria kanitha uyu mwathani gutire mwana wa mutumia wa ndigwa wagite mwihoko wa guthoma ni tondu wa andu aya ngai witu andu aria akuru na andu aitu aria mabataraga uteithio matire mawaga ni tondu andu aya ngai ni matuikire aheani ndahoya ihoya rimwe tu ngai wa matu-ini ciiraniro-ini ciaku naguo witikio wa andu aya uroha andu oho waiga ni mekugia na thayu ni mawigwatire waiga ni megutura na makarutwo thino ni gukura ni megwatire waiga maikia maitho mao ni makonaga indo ciao ciothe iri oho ni megwatire na waiga ciugo icio ni utwiritie na ni ciama Jehova ndathimira andu aya riumagariro na ihundukiro riao ngai mateithagie maundu maria mekaga na moko mao ndahoya magacire and whatever that is happening in their lives Father make it permanent in Jesus name ngai witu mbeca iria ciukite muturire-ini wao ni ituike ciao tene na tene gikeno kiria giukite ngoro-ini ciao ni gituike kiao tene na tene thayu uria menaguo ni utuike wao tene na tene riu nirio ihoya riria ndamahoera in the name of God the Father God the Son and God the Holy Spirit amen Mungu wetu awabariki nyota yangu nyota e nyota yangu ngara nyota yangu nyota ya nyota yangu ngara nyota yangu nyota e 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 nyota yangu ngara nyota yangu yae nyota yangu ngara nyota yangu nyota e nyota yangu ngara nyota yangu nyota e nyota yangu ngara nyota yangu ngara nyota yangu nyota nyota yangu nyota yangu nyota nyota yangu ngara nyota yangu nyota nyota yangu nyota yangu nyota nyota yangu nyota yangu nyota nyota yangu ngara nyota yangu nyota nyota yangu nyota zenu zisizimwe na mtu au kitu zingare katika jina la Yesu nataka kuombea Elias na utaletwa hapa na Brothers of Compassion ndio niwaombe jioni hapa eto baine kiaera Daudi na Goliathu yake na nata yare na uti moko ine makamwana ake meti ni akigo uyoro ulokeli eto Amen. Wacha niwaambie kitu kimoja.
Wakati shetani atajua ya kwamba uko na future kubwa, huwa anajaribu vyovyote kuiba nyota ya maisha yako. And nyinyi wote hapa mnajua Elias ni mtu roho safi sana. Na diweshi la kanitha huyo kuri mundu mari mogitana na muthuri huyo. Lakini maisha kuna mahali hufikisha mtu unasukumwa. Na wacha niwaambie, when Satan is ready to snatch your destiny, shetani atafanya vyovyote vile. Na nikio damu dha idhando wa gai, mwihu gagei maudu magito marusioru wanyu rugie magesha. Na Elias, nataka nikutabirie hivi, ndoto yako itatimia katika maisha. Your dreams shall be fulfilled. Watu wamejaribu sana kuona nyota yako ikizimika katika maisha. No one will ever put you off. Na ninashukuru Mungu kwa sababu uliniambia na mdomo wako ukaniambia, Bishop, mimi siwezi toka nje ya kanisa. Either watu watanipenda wasinipende, mimi siondoki kanisani. Na nitakuambia hivi, jaribu sana upotelee njia za shetani na utaokolewa. And you made the right choice to come back to church. And these are your genuine brothers and sisters. Hawa na walikuombea sana kwa sababu tunajua mwanadamu ni mwanadamu. Hata sisi kuna mahali inafikanga na unafanya makosa. Na tutakuombea. Na nyue brothers of compassion. Damweta todu ni kwalitio maudu maingi muno mamukoni. Nimwiritwa maritwa, nimwiritwa hoya mihianano, nimwiritwa hoya goma, nikwiritwa biashara cianyu mugiraga mahinya ruguru wa iria. Ona mobatha twathie nidaigwa hari kindu mwatahirie mukene. Damweta aha nigetha jugo kwa ciugo iria mwiritwa na gukunja. Na tondu nimurerire irio guthira, ndoigira kigongona-ini giki mutiguthira. Na tondu nimuretirwo maritwa na ngoro cianyu irahakwo giko, giko kiu gitiko affect kuria murorete. Maandiko ni mamutariria ciiraniro cia Ngai iguru ria muturire wanyu. Stick to the promises of God. Judges wendie mbaũ biũ, Baria wendie migunda biũ, Mwangi wendie maguta biũ, Burayo wendie mahiga biũ, wendie mattresses view pato dungo guwe view gari athira baguta guwe kinya na ngongo bonitura thimo view na wendie spare the noyothe silver edia bau piu waina ina thabia makabu ni mothe mario thabagia na mathibitali. Eh, Bishop, twarando mavururi mothe mario enda gutwarando uria mwekaga murute wira ucio na kio. Work hard, rutai wira mugie bia. Andu mecege ni muri nyoka bedroom aikoni weheanaga mbeca no igua. Jeff, kombithania bia viu nonegera andu marute mabiacara uria mwikaga murute wira na kio na mutigatigithirie. Let that which is irritating their demons work in your life. Mweka kageto meta maturo na daimono siya osia bororoke murute wira na kio. Na idhue takanidhoyo neto moe na neto yora mwekaga. And we are sure about your future. Na mutikogwa doigira kikogona ine mutikogwa ni mokuruga ma gari isio muna na kone siya wokobora gea iginya igene ne wukira isio. Na igwa Jeff wajawe yako. Ajebu ile na watu aheto ni kimama. Nani go maka kama ana gaitu wi mweruta neria ma. Eh? Eh, Brayo. Wewe kwaja wewe. Wewe ule ro wika raga hotea. Na si mnajua watu wanakuaga na bidii.
kwe mudu ukira katene ta brayo ma akedia mahiga brayo zai kumine mwa kwa kwa mahiga ini eh? Tunajua kujitolea kwenu Mwagi. And don't be shaken, don't stumble. Na mutikana shoke na dhudha na muikara na gyogo muikaraga. That is my prayer. We kwega kana we ku muikara na gyogo gai niwe uwi uria muda idhiti gai niwe uwi uria monyi itiriri siana siya tumia ya siye dhukuru ni todu anyu mwana wama mririan ara graduate ni dagitari na shukuru ilari hakuone ya kaa graduate ili iyo ni udu haya mutikagwa. Na nikio areas God spared your freedom. Si kuhiria wane kanisho siya kuruwele na maru very fast ni muho wele. Amen. Nataka niwaombe. Mutikogwa na mutigasho kana dhudha. That is my prayer to God. Nyudu wanyu Mwadhani nidagu sokeria gado na nidagu teya muno Mwadhani nitodo gai witu odu ni urigitumi uri mwega ona kana we muru na nikuri maudu Mwadhani mahane kaga magatugusia hakuwe nawe gai witu isi ni siana siaku siarume na niwe gai wa matwini woni liari wego nyite siana isi ukimaruta johine ukimaruta maudoine maige Jehova ukimarehe nyumba ine yaku magutungatagire na mekago uguo mari akenu ngoro ciao ciyoirwo ni thayo andu aya gai wa matwini riria wanengerire matuire matua ma kunyitana na makiita ario na ari aithe na uri ungi wendo ucio ukimagwatithania matia ciaritwo hamwe no ngai ukimatua kindu kimwe na nikio mendaine na nikio maturagwo ngoro ciao riria uri ungi wao ekugerera ruo nie ni njui kiha kia ngoro ciao riria umwe wao agurarite. Na riu Mwathani ni tukurehe areas moko-ini maku kai coothiriria uria saitani ageretie kuhitana na destiny ya mwana uyu twanaigua kuma kanua-ini ka nyina agitwira uria mwana uyu amukenagia riria ari thukuru ona akimuthomithia na mathina tondu ni mwana mugi Ngai witu ndagutha tondu ni acoka nyumba-ini yaku Jehova we wohaga nguraro oha nguraro iria cianikite muturire wake Ngai witu munyamarure Jehova etikira kumuraihaniriria no uhoro wa giconoko Ngai witu ndukanareke hindi ingi akagerera nduma-ini tere aragerire matuku mathirite ona maundu maria me mbere yao Ngai ndina uma ni ukumuhotanira tondu ni ui ngoro yake Ngai wa matu-ini ndagutha ukimuririkana Ngai witu no ukimuteithia rita ringi undirikanire athuri aya Mwathani gutire ciugo gutire maundu materetwo kana makario igũrũ rĩa ndundu ĩno ya andũ arĩa matuire itua rĩa gũikarania hamwe ndahoya ũrũmwe ũyũ wao ndũkanehangio ndahoya ũrũmwe ũyũ wao Ngai ndũkanarehe gĩconoko mĩtũrĩre-inĩ yao ta ũrĩa makwendire Ngai marathime biacara icio ũmahete ituraga thũ na njĩra nene Ngai ndagũthaitha ũciambararie ũromakinyia kũnene ũromagacĩrithia Ngai witũ meke maũndũ mega nĩ ndaugũkwo ciugo ciothe iria iraririo igũrũ rĩao nĩ ndaugũkwo maũndũ mothe marĩa marahakĩtwo ũthiũ-inĩ wa ciana ici Ngai nĩ ndaugũkwo rũhuho ruothe rwa ũũru rũngĩkorwo rũratũmĩirwo ciana ici Ngai wa matu-inĩ nĩ ndaugũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu aya matigathiĩ njĩra ĩyo ĩrerirĩrio nĩ andũ arĩa mathũire ciana cia arĩa angĩ Jehova ndauga ciana ici nĩ ikũgacĩra Jehova ndauga ciana ici nĩ igũtherema ciĩranĩro-inĩ ciaku hau nĩo megũikara nĩ megũtũra nyũmba-inĩ yaku Mwathani na thĩ no aya makarutwo nĩ ũkũrũ Ngai thiĩ na mbere na kũmanyitithania na kũngĩkagĩa mũndũ goka kũmamũrania Jehova makagĩa na ũũgĩ ndakanamatahe thengiũ Ngai wa matu-inĩ
oria mudu ekaga na moko make haha dahoya ngai wa matuni umucokanirie niwe kawega ngai nigucokia mwana uyu kanitha hini niwe kawega nikumuonia kuria ngiurira kuno ku gwithayo kuno ku wegeke no kuno ku kuria ndu aria mangimutwikira aratama mate kumucirithia na kumutwira na mahitia. Thank you ngai wa matuini na tondu we niwe uria mwaragia na mwana uyu thirini ngai wa matuini ndagutha mahoya maria uhoetwo ni Elias Jehova umucokerie mathaitha na maria guthaithite ari wika ngai itikira kuigua no mucokerie mahoya make uguo niguo ndamahoera in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Utheria mwirire gutire na rugiurugi igaroria uthere kuraga koria thunuru itoke ndorona ihera gutire wega taruru yehoshithirie naru ona riu nekwihoshithia Elias Dio nywe dufu ambe osoka sokie no we na kondo ateti ya mwire umwe eno go hewa inaina ke hewa inaina mukari na family yaku eni eni etigo eni ukare na family yaku ukawe marigo ukawe to idoha ukara go dikuru ukara go dikuru yaneri yaku kona ke aya boga le gero ini na boga yire hau eh aya na oya irigo ri riothe ni ugotha nduthi yako inukia sawa aya irigo riu ndabe otwane hare wikaire ndu nyite ndwire mundu akunyitire nguku ndwire mundu wa kamera gutwarie oh aya atanyitiro ni ndu kanisa muko na mchezo mingi sana atare kanyitiro ni ndu ngono atake dunya wai na ina ino kiere uonake de daruta ira mwaka kanitha ini ino sara wa kuma USA sara njoroge na ne atumira Pastor Frank 50,000. Amen.